that God haja left. Unajua tuingia kwa group ya WhatsApp waka mone left. God haja left. Even in that situation haja left. The Spirit is still there. The Holy Spirit is still there. God is present. In that situation, He is present. In that kabiashara that is going down, God is present. In that marriage that is sinking, God is present. God is present. Even in darkness. Whether abatara utheri ucio wa kumurikirwo nigetha akorwo atiriu akiona, He is there. Hindi ora receive ndomiriri ora receive ya ndagitari, God is still present. Umuthe ndoka gukuririkania, I have come to remind you that God is there. Sorry. Ndoka gukuririkania ati God is there. He's still present. He's still controlling it. Imagine. Na ndio maana haijakumaliza. Kama hangekuwa ungekumeisha by the way. Ndio maana hujaisha. Imagine. Nikio tari urathira. Ni tondu Ngai ari oho, he is still present. Nake Ngai akiuga atiriri nikugie utheri. Umuthe ndia twabararia witikio witu. Wewe wathie kuga ati ha ni the yombagwo tiwe ni haku. God, uwe nego tuonia ati God is powerful. He is powerful. Na kuhitukira kiugo giake kimwe maundu maku no macenjie. Uguo niguo ndoka gukuririkania. Ngai akiona ati utheri ni mwega, akigayania utheri na nduma. Utheri akimita muthenya, nayo nduma akimita utuku. Na kuo ugituika ugicoka na kuo gugituka ugicoka gugikia. Cio niguo wari muthenya wa mbere. Kuma verse 1 ya Genesis ginya verse 5. Ona ngeciragia uhoro wa creation, ni ndireciiragia uhoro wa power ya Ngai uyu numagirira. Na koguo ngoro yakwa ngamira atiriri, gutiri undu batie kumakia, gutiri undu batie gutuma ngoro yakwa iname. If the God I serve is the God in Genesis 1 to 5, then I should not be worried. Tamaka utheri wokire thutha wa Ngai. Utheri wokire thutha wa Ngai. Heribori netwa nĩ Lincoln akiuga ati Ngai ndetagĩrĩra utheri nigetha arute wĩra, na ndaigatagwo nĩ nduma. Ndaigatagwo nĩ nduma. Thĩinĩ wa nduma ĩyo ndumanu, his spirit was hovering. Thĩinĩ wa nduma ĩyo ndumanu, roho wake no aceraga kũu nduma-inĩ. Wonaga atĩa? His light himself. Mwene nĩ ũtheri. He came before light. Then what should worry me if the God I serve came before light? Taria Ngai rogoco. Ni undu uriku ucio ratuma wone ta wi nduma-inĩ, ndoka gukuririkania the powerful God you believe in. No matter the situation, the powerful God you believe in. Ndukimwithie mwihoke tu. Thie na mbere na kumwihoka, because just a word is enough to speak over your situation. Ni ithuĩ tũnyihanyihagia wĩtĩkio witũ. Na makĩria na tukamakio mũno nĩ maũndũ marĩa tũragerera, magatũriganĩria the God we serve, the God in Genesis 1 to 5. Na gũikũrũka ũguo, na Ngai ũrĩa warĩtio thĩinĩ wa Biblia yothe. Nĩ thaa kenda mũthikĩrĩria wakwa wa kĩgoco. Atĩ nduma-inĩ roho mũtheru wa Ngai no aceraga kuo.